Thirikari nene ikoretwo iri mubango-ini wa kurunga ruhonge rwa ukui wa nduthi ruria rwonakoro rukigiritania na waganu wa mithemba itiganite. Uruguri wa mubango wa kwandikithia atwarithia othe bururi-ini ni ikinya ria mbere na ria bata hari gutharia ngumo ino. Thutha wa aikariri giti a nduthi bururi-ini gutumwo cikaro-ini ciao kuhunjia ciigie urumwe kambini-ini ya kurana wa gukua ugitiri, mubango-ini uria wirigite kurugurwo ni minista wa ugitiri wa thini na ukinyaniria ni wanjitie kurutithio wira miena itiganite. Mwena wa Karen, ithabu ria atwarithia othe a nduthi rurigirirwo metha-ini ya ceceni ya borithi ya Lang'ata na hadi Karen, ngwataniro gatagati-ini ka utongoria wa icigo itiganite ugituma atwarithia manyite nduthi riria iyetwo kuma Kisii na kurehwo Nairobi. Wa management yo kuhetukio ni thirikari ni hotete gunyita kivikivi imwe iria iyetwo kuma mwena wa Kisii County stage yetagwo Soneka, na ngahota kwaria na chairman wa Githii ngamuhurira thimu na ngamwira hena kivikivi tunyitete, na thutha wa kufuatira thini wa system na kufuatira thini wigi management ya Boda Boda Safety Association of Kenya ni tuhotete kumenya mwene kivikivi na chairman wa Githii akahota kurish ginyagia hari mwene kivikivi tukaraniria nake, na riu umuthi mwene kivikivi ni umite Githii agoka Nairobi nyita chairman wa Nairobi through security team yakwa tumunengere kivikivi yake na nigetha acokie amechokie kule mithini wa Kisii County. Pikipiki yangu ilikuwa imepotea tarehe 9, ikapiga ripoti kwa Kisii Police Station. Katika harakati ya kutafuta ikapigiwa simu kutoka Nairobi na chairman wa Bomas. Ukui wa nduthi itũra-inĩ rĩrĩ ũterebagwo nĩ mawatho marĩa maiguanagĩrwo cikaro-inĩ cia hamwe o mweri na atongoria a itũra rĩrĩ, na gũkũ gũtĩtĩkĩrĩtio nduthi cia manegene ona kana gwĩkũĩrwo ũkuĩte waganu wa mũthemba. Andũ arĩa matũrigicĩirie gũkũ nĩ andũ anene, na rĩu rĩngĩ kũngĩaumĩrire thĩna nĩ twakoraga rĩngĩ tũkerwo tũtikũruta wĩra, tũkerwo ikinya thaa 2 twakorwo tũhingĩte wĩra ũyũ, na rĩu tũkaigua watho umĩte na igũrũ, ũguo tũgakorwo nĩ maũndũ tũtarĩ aware. Gũkũ rĩ ũkũigua rĩtwa Karen rĩ no nginyagia ũmenye harĩ ũrarutĩra wĩra mũndũ ũrĩa mwĩ hakuhĩ nake mũrihanĩrĩirie haraihu, tondũ we na hakiri cia kĩndũ ta kibikibi rĩ nĩ ta kanyamu karamũnegenera, koguo no nginyagia nduthi ĩyo ndũkae kũmĩkĩra inegene, onakorwo nĩ ici ciĩtagwo cini rĩ ũkageria kũmĩkĩra exhaust ya gũ silent nigetha ndũkanegene, tondũ ũngĩhĩtũkĩra estate ũnegeneti ũguo mwisho kuona ngari ya borithi kumĩte thutha. Kũgathĩkwo kwa watho wa kabi bũrũri-inĩ kũrĩa atwarithia mwena ũyũ ndũkoretwo ũrĩ ũndũ wa kũmahaũra, makiuga mahinda kwa mahinda nĩ mamenyerire gũkorwo makĩamũkĩra marũa ma kũmera matikonekare barona kana makĩerera o hĩndĩ gwekũĩrwo kũrĩ na gĩko kĩa wagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ. Nĩ twagire na thauti rĩu tũkĩgĩa honge ciothe cia ũgitĩri rĩ nĩ tũkoragwo na gĩikaro nao, ũguo kũngĩgĩa na maũndũ ma ũgũku wa ũgitĩri nĩ matwĩtaga, na riu marĩkia tugeka mũcemanio na magĩtwĩra handũ hana hena thĩna mũna, na riu ũguo twagire thĩinĩ wa sako rĩ nĩ twagire na territory. Ta riu area ino neighbors itũ rĩ twĩna Bogani, twĩna Jubilee na twĩna Lang'ata. Thirikari ndĩngĩhota kũiga borithi o handũ mita 10 ciakinya kana mita 100, no kivikivi kuma stage ĩmwe gũthiĩ rĩngĩ itiganaga na kĩndũ mita ta 100 ũguo hau gatagata-inĩ hatingĩũka mũndũ mũharibu kivikivi ciaga kũmenya. Gũkinyagĩria rĩu macibu na nini ao matũra-inĩ nĩ mamũkĩrĩte mwerekera wa kũiga mĩtaratara mĩerũ ũkui-inĩ wa nduthi kuma kũrĩ anene ao, na kumana na rĩu mũndũ wothe ũrĩrika biacara-inĩ ĩno ateyandĩkithĩtie nĩ thũ kũrĩ atwarithia ona honge cia ũgitĩri. Na once mũndũ arĩkia kwĩregistithia nĩ tũramwona system-inĩ na nĩkĩo twahota kũmenya atĩrĩrĩ we mũtwarithia wa kivikivi rĩ nĩ kivikivi ũtwaraga kana nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo. Akorwo nĩ wandĩkĩtwo rĩ mwene kivikivi rĩ nĩ tũrenda kũmũmenya nũ, nigetha in case ũngiuma ha irima rĩrĩa ũkuagĩra ũrĩ na kivikivi ya mwene ũgĩkinya irima rĩrĩa wathiĩ details ciaku nĩ ironekana. Muoroto wa thirikari kambĩini-inĩ ĩno wehoteirie honge-inĩ cia ũgitĩri, ũtongoria wa nduthi na mũbango wa nyumba 10 ũrĩa gũteithĩrĩria kũhithũria marĩa maumbĩke matũra-inĩ. Kũngĩgakinya mũbango ũyũ nĩ ũkũrutithio wĩra ta ũrĩa ũbatiĩ rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi, nĩ ũkũgarũra ũthiũ wa rũhonge rũrũ na gwĩtĩka ta rũmwe rwa honge cia bata ũkui-inĩ wa mũingĩ. Thiriti nũmu gatagatĩ-inĩ ka aikari a itũra rĩa Karen, atwarithia a nduthi ona ningĩ honge cia ũgitĩri nĩyo ĩteithĩrĩirie harĩ kũiga ũgitĩri wa itũra rĩrĩ, na nayo kandi ĩrĩa ĩngĩhũthĩrwo thĩinĩ wa matũra matiganĩte harĩ kweheria ngumo njũru ĩrĩa ĩkoretwo kuo rũhonge-inĩ rwa ũtwarithia wa nduthi. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Karen,
kaunti-inĩ ya Nairobi. Gĩtagwo Julius Karĩithi wa Munene.